Nĩngũmũgeithia rũciinĩ rwega rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo, na ngĩmwamũkĩra nĩgetha tũigue ndũmĩrĩri ya Mwathani. Nĩngwendete we Jehova, o we hinya wakwa. Jehova nĩwe rwaro rwakwa rwa ihiga na rũirigo rwakwa rwa hinya na mũkũũri wakwa. Mũrungu wakwa nĩwe rwaro rwakwa rwa ihiga, o we rĩũrĩro rĩakwa. Nĩwe ngo yakwa na rũhĩa rwa ũhonokio wakwa na kĩhitho gĩakwa kĩrũmu. Rekei tũhoe. Thengio Mwathani mwega nĩ gũtwamũrĩra rũciinĩ rũrũ tũkorwo mbere-inĩ yaku, tungata maroho maitũ na kiugo gĩaku, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩ kuma thĩinĩ wa Ayubu 2, na tũgũthoma kuma mũhari wa 7 kinya wa 10. Nĩ ũndũ ũcio Shaitani akiuma hau mbere ya Jehova, akĩnyamaria Ayubu na ironda ciarĩ na ruo mũno kuma makinya ma magũrũ make nginya mũtwe. Nake Ayubu akĩoya gacere ka nyũngũ ethuguage nako, agĩikara thĩ harĩa haitagwo mũhu. Nake mũtumia wake akĩmũũria atĩrĩ, anga no ũrũmĩtie wĩhokeku waku ona rĩu? Ruma Ngai wĩkuĩre. Nake Ayubu akĩmũcokeria atĩrĩ, we ũraria ta mũndũ wa nja mũkĩĩgu. Kaĩ tũrĩkĩamũkagĩra o maũndũ mega kuma kũrĩ Ngai, na tũtiamũkĩre mathĩna? Thĩinĩ wa maũndũ macio mothe-rĩ, Ayubu ndaigana kwehia thĩinĩ wa mĩario yake. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma thĩinĩ wa Hibirania 12 mũhari wa mbere kinya wa 3. Nĩ ũndũ ũcio kuona atĩ nĩ tũrigicĩirio nĩ aira aingĩ ũguo, mahana ta itu inene, nĩ twĩyaũrei kĩrĩa gĩothe gĩtũritũhĩire, o na wĩhia ũrĩa ũtũrigicaga mũno, na tũgĩteng'ere ihenya rĩrĩa twĩigĩirwo mbere itũ tũkirĩrĩirie. Nĩ tũcũthĩrĩrie Jesũ ũrĩa mwambĩrĩria na mũkinyanĩria wa gwĩtĩkia gwitũ, ũrĩa nĩ ũndũ wa gĩkeno kĩrĩa aigĩirwo mbere yake nĩomĩrĩirie kwambwo mũtharaba-inĩ, atekũũria gũconorwo, na rĩu aikarĩte thĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa gĩtĩ kĩa ũnene kĩa Ngai. Rĩu-ĩ, cũraniai ũhoro wa ũcio wakirĩrĩirie ngarari nyingĩ ũguo kuma kũrĩ andũ ehia, nĩgetha mũtikanoge kana mũrwo nĩ hinya. Nĩ kiumia gĩa kerĩ twĩnakĩo kuma mweri ũyũ wambĩrĩria, na tũkoretwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa ũkirĩrĩria, na ũmũthĩ tũkwĩruta na ũhoro wa ũkirĩrĩria wa Ayubu, ona ũkirĩrĩria wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ũguo ngwenda kwaria atĩ ũhoro wa cionereria cia ũkirĩrĩria. Nĩ honoketio nĩ Mwathani na akahe ngoro yakwa kĩĩrĩgĩrĩro, na agatũma ndĩmwende na ngoro na kwĩrirĩria kũmũrũmĩrĩra. Nĩ twathoma ibuku rĩa Ayubu 2. Ayubu nĩ kĩonereria kĩega mũno
kĩa ũkirĩrĩria thĩinĩ wa wĩtĩkio. Ayubu nĩ agereire ihinda iritũ mũno mbere rĩa ruo rwa mwĩrĩ wake ũkĩihũra ironda kuma magũrũ kinya mũtwe. Ayubu nĩ agereire ruo rũingĩ rwa ngoro, akĩũrĩrwo nĩ ciana ciake, na ĩgĩtuĩka ihinda iritũ mũno. Ona Ayubu nĩ agereire ihinda iritũ rĩa kũũrĩrwo nĩ ũtonga wake na maũndũ manene marĩa arĩ namo. Na Ayubu nĩ agereire ihinda iritũ mũno rĩa gũkorwo akĩamũkwo, kũmenwo, kũnyararwo nĩ andũ arĩa mamũkuhĩrĩirie mũno, o nginya ona harĩa tũthomire mũtumia wake akĩmwĩra, no ũgũthiĩ na mbere kũrũmia wĩhokeku waku, ndũrume Ngai wĩkwĩre. Nake Ayubu akĩmũcokeria, we ũraria ta mũndũ wa nja mũkĩgu. Kaĩ tũrĩamũkagĩra maũndũ mega kuma kũrĩ Ngai na tũtiamũkĩre mathĩna? Tungataga Ngai tondũ o wa maũndũ mega marĩa tũhete, kana tũmũtungataga tondũ nĩ Ngai? No tũhote gũkirĩrĩria thĩna na twĩkore twĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ tũrĩ o ehokeku, na tweterere mahinda ma Ngai ta ũrĩa matariĩ. Ayubu nĩ agereire ihinda iritũ mũno, tondũ ona andũ arĩa mamũkuhĩrĩirie mũno, ndungata ciake, magĩkorwo makĩmũnyarara. Na thĩinĩ wa Ayubu 19 kuma mũhari wa 13 ndoiga atĩrĩrĩ, nĩ anyamũranĩtie na ariũ a baba makahutatĩra. Andũ arĩa tũyaine nao nĩmeĩndigithĩtie biũ. Andũ a mbarĩ citũ nĩ mathiĩte makandiga, arata akwa nĩ mariganĩirwo nĩ niĩ. Ageni akwa na ndungata ciakwa cia andũ a nja matuaga ta matanjũĩ. Manyonaga ta mũndũ umĩte kũndũ kũngĩ. Njĩtaga ndungata yakwa, no ndĩngĩnjĩtĩka. Ona ndĩmĩthaithĩte na kanua gakwa niĩ mwene. Mĩhũmũ ya kanua gakwa nĩ mĩnungu harĩ mũtumia wakwa, nduĩkĩte wa kũmenwo harĩ ariũ a maitũ. Ona tũhĩĩ tũrĩa tũnini nĩ tũnyararĩte. Rĩrĩa ndatumĩrĩra, no gũthekerera tũthekagĩrĩra. Arata akwa arĩa manguhĩrĩirie othe nĩ mathũire, na andũ arĩa nyendete nĩ mahutatĩire makanjũkĩrĩra.
niĩ thirĩte ngatigara gĩkonde na mahĩndĩ. Niĩ ndigairĩirwo no kĩni kĩa magego gĩkĩ. Mũndũ ũtuĩkĩte kĩmenwa na maũndũ marĩa Ayubu agereire nĩ maritũ mũno mũno mũno. Toyũ wakwa mũkwo nĩ andũ othe na gũgakorwo gũtirĩ mũndũ ũrenda kwĩnyitithania nake. Nĩ ũndũ mũritũ mũno, tondũ nĩ arĩ mũndũ wa gũtĩĩka mũno gatagatĩ-inĩ ka andũ othe. Mũndũ muma andũ, na andũ aya nĩo maramwamũka. Aroiga ndĩreta ndungata yakwa ĩkarega kũnjĩtĩka ona ndĩmĩthaithĩte. Ona thaithĩte ndungata yakwa nĩ ĩrarega kũnjĩtĩka. Andũ arĩa nyendete nĩ manyamũkĩte, na ruo rũu rwakwa mũkwo nĩ rũnene mũno. Mũndũ arĩ na maũndũ manene mũno mothe magathira, agekora agĩikara mũhu-inĩ agĩkoraga mwĩrĩ wake na gĩcunjĩ kĩa nyũngũ. Nĩ mũkuona ruo rũrũ, nĩ mũkuona kũnyamarĩka, nĩ mũkuona ruo rwa ngoro na rwa mwĩrĩ. Mũndũ ũtuĩkĩte ndaretĩkĩrĩka. No onete maũndũ macio mothe, mũhari wa gĩcigo gĩa 13 mũhari wa 15 aroiga atĩrĩrĩ, ona ngĩnjũraga-rĩ, niĩ nowe ndĩrĩhokaga. Na ti-itherũ nĩngatetera mĩthiĩre yakwa hau mbere yake. Ona ngĩnjũraga, ona ingĩkorwo itarĩ muoyo-inĩ ũyũ, ũcio nĩwe ndĩrĩhokaga. Ũkirĩrĩria wa Ayubu atĩ onona mathĩna maingĩ atĩa, akoiga atĩ ona ngĩnjũraga, ũcio nĩwe ndĩrĩhokaga. Akaigua nĩekũrũmia onona marĩkũ. Akoiga to maũndũ mega njagĩrĩirwo nĩ kwamũkĩra he Ngai, ona marĩa moru no ngirĩrĩrie. Arata ake nĩ mamũkagĩrĩra mũno makĩmuonia no nginya ũkorwo wĩna wĩhia, ũkoragwo ũhithĩte nĩgetha wone maũndũ maya. Mũtumia akamwĩra ruma Ngai. Jobu akoiga ona ngĩnjũraga, ũcio nowe ndĩrĩhokaga. Na thĩinĩ wa gĩcigo gĩa 19 mũhari wa 25, chapter 19 verse 25, akoiga atĩrĩrĩ, nĩnjũĩ atĩ mũngũri arĩ muoyo, na atĩ marigĩrĩrio-inĩ nĩwe ũkarũgama thĩ ĩno. Nĩnjũĩ mũngũri e muoyo, marigĩrĩrio-inĩ nowe ũkarũgama thĩ ĩno. Nĩnjũĩ, na aroiga mũndũ wĩ ruo-inĩ akaga gũte kĩĩrĩgĩrĩro gĩake,
akoiga nĩ njũĩ mũngũrie muoyo. Orĩirwo nĩ indo ciake, orĩirwo nĩ gĩtĩo gĩake, orĩirwo atuĩkĩte mũndũ wa kũmenwo, atiganĩirio, ona roigo na mĩhũmũ yakwa nĩ mĩnungu mũno he mũtumia wakwa. Ena mathĩna macio mothe mũndũ wehereirwo nĩ andũ othe-rĩ, ũtonga wake ũthirĩte na ciana ciake na maũndũ mothe-rĩ, akoiga ona ngĩnjũraga, ũcio nĩwe ndĩrĩhokaga, niĩ nĩ njũĩ mũnyũmbi e muoyo, na marigĩrĩrio-inĩ nĩwe ũkarũgama thĩ ĩno. Ũhoro wa gũkirĩrĩria nĩ ũndũ wa bata mũno wa gũkũrio thĩinĩ wa wĩtĩkio, tondũ nĩ tũrĩ na mahinda marĩa tũkoretwo ũhoro wa wĩtĩkio ũnyitithanĩtio o maũndũ-inĩ marĩa tũrenda. Na rĩrĩa kwaritũha tũgatuĩka tũtingĩrũmia ũndũ ũcio twĩtĩkĩtie, kwaritũha tũtirĩ mwena wa Ngai, hihi tũgatuĩka andũ ta arĩa marũmagĩrĩra Jesũ nĩgetha maheo mũgate. Andũ mathiaga o maringĩrwo ciama, no matirĩ hamwe na Ngai rĩrĩa gũtarĩ ciama na gũtarĩ mũgate. Gũkirĩrĩria nĩ mũndũ ũrũgamaga na wĩtĩkio wake wa ngoro, ona gwĩkũritũ na akamenya Ngai no arĩũka kũhana atĩa kana atĩa, na akaikara etereire Ngai, akĩmenya Ngai nĩ mwĩhokeku, na atĩ ũrĩa eranĩire no arĩũka. Gũkirĩrĩria ta gũkũ kwa mũndũ wĩ mathĩna-inĩ na no arehoka Ngai, nĩkuo tuoroteirwo. Jakubu nĩ atũririkanĩtie ũhoro wa gũkirĩrĩria gũkũ kwa Job thĩinĩ wa Jakubu 5:11. Akoiga mwanaigua gũkirĩrĩria kwa Ayubu, na marigĩrĩrio make nĩ arĩhĩirwo nĩ Ngai. Ona thĩinĩ wa ciugo ithoma ritũ rĩa kerĩ, rĩrĩa twathoma kuma Ahibirania 12, nĩngũthoma mũhari wa mbere gĩcigo-inĩ gĩa kerĩ, akoiga atĩrĩrĩ: nĩtũcũthĩrĩrie Jesũ ũrĩa wambĩrĩirie kethome rĩngĩ, nĩtũcũthĩrĩrie Jesũ ũrĩa mwambĩrĩria na mũkinyanĩria wa gwĩtĩkia gwitũ, ũrĩa nĩ ũndũ wa gĩkeno kĩrĩa aigĩirwo mbere yake nĩomĩrĩirie kwambwo mũtharaba-inĩ atekũũria gũconorwo, na rĩu aikarĩte thĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo wa gĩtĩ kĩa ũnene kĩa Ngai. Rĩu-rĩ, cũraniai ũhoro wa ũcio wakirĩrĩirie ngarari nyingĩ, ũguo kuma kũrĩ andũ ehia, nĩgetha mũtikanoge kana mũrwo nĩ hinya. Cũraniai, mwĩrutei, na ũhoro ũkirĩrĩria ũyũ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo akirĩrĩirie kũmenwo
kũnyararwo o kinya kwambwo mũtharabainĩ, na tũcokerwo tũkaringĩrĩrio tũcũranie ũhoro wa gũkirĩrĩria gũkũ kwa Mwathani witũ Jesu Kristo. Nĩ harĩ ũhoro wa gũkirĩrĩria kwa Ayubu, na nĩ kwarĩhĩirwo gũkirĩrĩria kwa Mwathani witũ Jesu Kristo, o kũrĩa tũraririkanio twĩcũranie ũhoro wakuo. Wakirĩrĩirie kũnyararwo kinya kwambwo na gũkua gĩkuũ gĩa thoni kĩa mũtharaba, na ndaigana gũtirika Ngai. Twakĩrwo na ithuĩ tũgĩe na hinya na tũtikorwo nĩ hinya mathĩna-inĩ ma mũtũrĩre ũyũ, mbara cia wĩtĩkio witũ, maũndũ marĩa twetereire tũkĩhoyaga na matikinyanĩire, maũndũ marĩa twendete ma mĩciĩ itũ, maũndũ marĩa twendete ma mawĩra ma moko maitũ, maũndũ marĩa mothe tũngĩona tarĩ ruo na nĩ maritũ, mathĩna ma ihinda rĩrĩ, ma mũndũ kĩũmbe kana ma bũrũri kana ma thĩ yothe, tũrũmie wĩtĩkio witũ, tũkĩmenyaga atĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru mũno Ngai nĩarĩhagĩra andũ arĩa ehokeku. Ngai ndangĩtuĩka o Ngai tondũ nĩakĩte na maũndũ mega, ona kwagĩa moritũ, ona tuona maũndũ marĩa tũterĩgĩrĩire. Tuge ta Ayubu, tũtingĩhota kũgocaga Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega moiki. Nĩtũkũmũgoca ona kwĩ moritũ, nĩtũkũmwambararia ona ruo-inĩ. Ayubu akiuga ona ngĩnjũraga, niĩ no ngũmwĩhoka. Niĩ nĩnjũĩ mũnyũmbie muoyo, na atĩ mũico-inĩ nowe ũkarũgama. Niĩ nĩnjũĩ mũnyũmbie muoyo, marigĩrĩrio-inĩ rĩ, nowe ũkarũgama thĩ ĩno. Mũnyũmbi muoyo, mũkũmbie muoyo, mwambĩrĩria wa ũhonokio witũ, onake nĩagereire maruo-inĩ, akĩũmĩrĩria na marigĩrĩrio-inĩ, agĩtĩka na akĩhingia wĩra wa ithe mahinda-inĩ maitũ o ta ũrĩa matariĩ. Rekei tũgĩe na hinya na tũmĩrĩrie, tũthingate wĩtĩkio witũ mahoya-inĩ maitũ na merirĩria-inĩ maitũ. Rekei tũmĩrĩrie, twĩna njamba cia ũmĩrĩria. Tũkaririkana ũhoro wa Ayubu, tũkaririkana ũhoro wa Mwathani witũ Jesu Kristo, na tũkerwo tũtikorwo nĩ hinya, tũgĩte kũmĩrĩria. Tũtigatuĩke andũ mahana ta mokaga kwĩ Ngai o rĩrĩa mekwenda kwamũkĩra ũndũ mwega kuma he Ngai. Kei tũtuĩke njamba cia wĩtĩkio, tũmĩrĩrie, tũgĩe na hinya, tũrũgame kwĩ moritũ kana kwĩ mawega. Kwĩ ihinda rĩrĩ rĩna maũndũ maingĩ ma mũtũrĩre ũthiĩte igũrũ mũno, tũkĩrũa mbara citũ cia wĩtĩkio, tũgĩcemania na mathĩna ma mawĩra-inĩ, mathĩna ma mĩciĩ-inĩ, kũrĩa guothe tũrĩ.
Rekei tũmĩrĩrie na tũmenye ũmĩrĩria na gũkirĩrĩria nĩ kũrĩhagĩrwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru mũno, tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Tuge ta Ayubu, niĩ nĩ njũĩ mũnyũmbie muoyo na marigĩrĩrio-inĩ nĩwe ũkarũgama thĩ ĩno. Rekei tũhoe. Thengio Mwathani, nĩ twakũgatha mũno nĩ ũndũ wa gũtũririkania tũgĩe na ũmĩrĩru. Kũrĩa guothe wonete tũkĩũrwo nĩ hinya na tũgĩthangania, teithia ngoro citũ icokererwo nĩ ũmĩrĩru. Tũririkane gũthĩnĩka kwa Ayubu na nĩ omĩrĩirie na marigĩrĩrio ũkĩmũteithia. Tũririkane gũkirĩrĩria kwa Mwathani witũ Jesu Kristo, ũrĩa wakirĩrĩirie kũnyararwo na kinya kwambwo mũtharaba-inĩ na marigĩrĩrio, agĩikarĩra gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩ guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo. Mwathani, ona ithuĩ mahinda-inĩ maitũ tũteithie gũkirĩrĩria na gũtooria, tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũtarĩrwa mbara citũ no tũtoranĩrie. Tũteithie gwaka wĩtĩkio na ũmĩrĩru thĩinĩ waku, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Mwathani amũrathime. Thank you for joining us for today's online service. We appreciate your participation and love. We urge you to continue connecting with us through liking, commenting, and sharing these messages with your family and your friends. Don't forget to subscribe for more and more messages. God bless you.